Noro ici nä atirihwo rä u tågåthiä tabarä ya kä må rä mwena å ngä wa studio nyitania na må ndå å gwä two Mike Jenga kana Jenga wa Mbui må ndå å rä a wathoma rå gano rä u ätagwo Jenga wa Mbui na ätagwo Jenga wa Mbui no reke ngwä ta Mike Jenga nä getha marä twa mau matikahä ngä cane nä ngarana na no akä rä twa rä u rä anjä rä irie na Jenga acoka akorwo nä wa Mbui nä rä twa rä hinya må no strong name na nikio tucokagiria Ngai ngatho muno we mwega rucini ruru nä ndamenya mwena maå ndå maingä må no må rarä muthenya wa må ndaigua å horo wa kä eha nä å ndå wa bamä rä ikwä rirwo nä nyingä muno kwena bamĩrĩ nyingĩ mũno ngwĩrĩre na hakinyĩte handũ nginya atungatĩri makauga onao mena fatigue nĩ anogu nĩ manogete tondu o mathiko na to ũguo tu kwĩna ciana nyinyi mũno iratigwo na ũkaigua ona yuthi imwana nyinyi iretuo nyinyi ũkaigua nĩ matigwo nĩ aciari yao na ori makaremwo nĩ kũhandũ kĩeha gĩkĩ na ihoru rĩrĩ rĩgacoka rĩgatuĩka aggression rĩgatuĩka anger no tukiri na ataramu thĩinĩ wa studio rũcinĩ rũrũ nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria macio na mangĩ maingĩ kĩharo gĩaku mũndũ gwĩtwo Jenga asanti nĩ tuonana naye mũthenya wa rũciũ no nĩguo kĩmũthikĩrĩrie nĩgetha ngĩkĩigue maũndũ marĩa makĩrĩ kuo na makĩrĩa tũmenyera tũngĩta kũgerera thabarĩ ĩyo ya macakaya rũgendo rũu nĩ rũritũ mũno nĩma ngatho nyingĩ mũno na kũrĩ we mwĩroreri witũ karibu sana nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo niĩ njĩtagwo Michael Jenga no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiga gũtiramakania wĩ wa mũrengo ũrĩkũ gũtiramakania wĩ wa ndini ĩrĩkũ gũtiramakania ũhoyaga ũ no ũtarĩ thayũ gũtirakĩmakania nĩ atĩa ũreka ũtarĩ thayũ ti kwega karibu sana njamba ya wĩra kwa na teleko gũtiĩka naye tũkoma mathaa 3:30 nĩguo ndĩracoka gwĩciria twatigana nawe thaa 7 kĩndũ na 15 ndakoya na ithuaya no Jesu narĩ akũre mendo mũno no nĩchungaga nĩ njĩraga mũno tarũ Kamau angĩkorwo na twathiĩ kwa Ngai akore twĩna kĩmũrĩ one thũmbĩ citũ no kũhenia iramũrĩkĩra andũ arĩa angĩ ndakanaigwe ũru tondu nake rĩrĩa agĩtoro twakoragwo wĩra nĩ kwĩhotha Jenga tũkambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ thimo 25 kamũhari ga 15 thimo 25 kamũhari ga 15 eroiga gũkirĩrĩria gũtũmaga mũnene ateithie mũndũ nacio ciugo njega igucagĩrĩria athamaki atĩ gũkirĩrĩria gũtũmaga mũnene ateithie mũndũ nacio ciugo njega igucagĩrĩria athamaki Reverend Wangoto tuhe kiugo tondu rĩu nĩ ithagwo gũkirĩrĩria gũtũmaga mũnene ateithie mũndũ nacio ciugo njega igucagĩrĩria athamaki ti mũthamaki athamaki thank you muno mwĩroreri wa Inooro na karibu sana thĩinĩ wa show itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo kiu kia ũhoro wa gũkirĩrĩria atĩ gũtũmaga mũnene ateithie mũndũ nacio ciugo njega cigateithia kana igakenia athamaki na tũngĩmenya ũhoro wa gũkirĩrĩria na gĩthũngũ no tuge nĩ kĩndũ tũngĩta patience kana ũhoro wa kũhota gũkirĩrĩria andũ arĩa angĩ ũngĩaga gũkirĩrĩria andũ arĩa angĩ ndũngĩhota kũmateithia tondu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ challenges ciake gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weakness ciake na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ maũndũ marĩa mamũgĩtagĩra hinya no rĩrĩa wahota gũkirĩrĩria mũndũ ũcio nĩ ũkũhota kũmũthikĩrĩria nĩ ũkũhota kwaria nake nĩ ũkũhota kũmũunderstand na nĩ ũkũhota kũmenya maũndũ marĩa mangĩhota kũmũtũma aume thĩinĩ wa challenges iria agereire mũndũ mũnene ũtangĩhota gũkirĩrĩria kĩrĩa ekaga nĩ kũrumarumaga andũ na agekora atĩ hingo ciothe ciugo cia kanua gake handũ ha kũrathima andũ nĩ kũruma cimarumaga na ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ mũnene akĩhingũra kanua gake kwaria ciugo iria cikuma kanua gake ciugo cia mũnene itihana ta cia mũndũ wa kawaida cikoragwo ciĩna hinya mũnene mũno cikoragwo ciĩna ũndũ ũgũtũma nginya destiny ya andũ arĩa mararirio nĩ ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ ũhoro mũnene mũno tarora ta mũndũ ta mũciari angĩaga gũkirĩrĩria arie ciugo cia marakara
ciugo icio cikunina nginya ciana ciake na inene ruciaro rwake. Angikorwo nĩ mũtongoria wa bũrũri angĩaga gũkirĩrĩria andũ arĩa marĩ rungu rwake, aragie ciugo cia marakara ciahota kũrehe kĩrumi na cirehe kũrehe mbara thĩinĩ wa society kana kũrĩa guothe aratongoria. Koguo ũhoro wa gũkirĩrĩria ũtũmaga mũndũ agĩe na ihinda rĩa ku understand andũ na andũ mahote kũmũ understand, akohote na ihinda rĩa gũthikĩrĩria andũ arĩa angĩ na still makahota kũmũthikĩrĩria. No rĩrĩa twaga gũkirĩrĩria tũhanyũkaga kũrumana, tũkahanyũka kũrũa, tũkahanyũka kũgayania andũ arĩa angĩ, tũkahanyũka gwĩka maũndũ marĩa mothe mangĩrehe mbara na thĩinĩ wa society itũ. Ũhoro wa ciugo njega nĩ ndarutirwo kuma ndĩ mũnini, especially nĩ my mother, atĩ thĩna nĩ umagwo no mũgambo mũru ndumagwo. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa crisis o yothe, no ciugo iria iriuma kanua gaku nĩcio andũ mareririkanaga. Ũngĩririkana hĩndĩ ĩmwe warĩ na thĩna mũingĩ, no wage kũririkana andũ arĩa magũteithirie, na wage kũririkana maũndũ marĩa wage, no ciugo iria mũndũ oigire hĩndĩ ĩyo warĩ na thĩna ũgũtũũra ũciririkanaga. Koguo ciugo njega iteithagia nginya thamaki, igateithia nginya andũ a bũrũri, na igatũma kũrĩa gũkuma na mbara gũkagĩa na thayũ, kũrĩa kuma na kĩeha gũkagĩa na gĩkeno, kũrĩa kuma na kwamũkana andũ makahota gũcoka me hamwe tondũ wa ciugo njega iria ciumĩte thĩinĩ wa kanua ka andũ arĩa mararia. No tũrĩa twĩrutaga thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai atĩ ngoro citũ ihana gĩthima. Out of the abundance of your heart your mouth speaks. Koguo kuma kũrĩ mũthithũ wa ngoro yaku nako kanua gageka atĩa. Koguo ciugo icio njega ihanaga tarĩ maĩ ma muoyo ũrahe andũ arĩa angĩ, arĩa marĩ anyotu makanyotoka, na ihoru rĩao rĩgathira, arĩa mena ũru ngoro-inĩ ũru wao ũgeka atĩa ũgathira tondũ wa ciugo njega iria cirauma thĩinĩ wa kanua gaku. Na nĩkĩo wonaga nginya thamaki kuma tene, ona ta mũndũ wetagwo Saũlũ, rĩrĩa akoragwo arakarĩte athiĩ ainĩrwo ciugo njega nĩ Daudi, akainĩrwo karwĩmbo kega kaigua ciugo njega, ona uma akũgũrũkĩte ngoma ciake igeka atĩa ikahorera. Noguo nginya thamaki thĩ yothe mahana. Nĩkĩo wonaga thamaki wathiĩ akorwo nĩ ta national celebrations makainĩrwo ciugo njega ta iria twainaga Baba Moi, tũkaina nawe mũkũrima namba moja na maũndũ marĩa mangĩ mothe twainaga, mainagwo mau mothe nĩ ũndũ wa kũhoreria mũthamaki. Na mũthamaki ahorera akahota kũruta ciugo njega, akahota gũkirĩrĩria andũ arĩa angĩ, na akahota gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. No rĩrĩa tũiyũrwo nĩ ũru ngoro tũgakorwo atĩ tũratherũka ũru naguo ũcio ũgũtũthiũrũrũkĩria thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, makanitha-inĩ maitũ, mĩciĩ itũ, kũrĩa guothe tũrĩ, ũkonaga gũtirĩ mwena ũtarĩ na ũru tondũ ciugo iria ciothe tũrutaga thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ mbeũ tũhandaga, nacio mbeũ icio nĩ igacoka kũmera. Amen. Amen. Ngatho nyingĩ mũno nĩ kiugo kĩega. Amen. Na nĩ kiugo kĩrĩa gĩtagwo kĩ in season tondũ na noguo tũroka kwarĩrĩria nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ andũ nĩ mathirĩtwo nĩ gũkorwo na gũkirĩrĩria. Onire mwanake Hoe Waira arathire aroya bunduki, mwanake mũnini mũno wa borithi, aroya bunduki arathie araratha girlfriend yake 14 times. Mũndũ kũrathana rĩmwe merĩ ikije 14, ũcio nĩ mũndũ ukirĩrĩria wake ũkinyĩte nĩ ũgathira, agacoka we mwenye akeruta muoyo. Na nĩ ikuũ nyingĩ mũno tũrona ingĩ cia thithi mũno Jane, tũraigua ingĩ ũkaigua ta rĩu tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra series ya ikuũ na nĩ Gĩkũyũ-inĩ, Mũrang'a, Nyandarua, Nyahururu na kũrĩa kũngĩ, ũkaigua atĩ andũ maraoraga mũndũ akaruta mũtwe. Mũrang'a he ira maraugaga mwĩrĩ ũkĩrĩ haha twamũmenya na nguo no tũretha mũtwe. No ũcio wagĩtwo nĩ ũkirĩrĩria ũcio nginya atĩ nĩ akũhota kũrenga mũndũ kĩongo. Nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno mũthenya wa ũmũthĩ njamba ya wĩra. Ona ũngĩ akoragwo na akarutwo ngothi. Can you imagine? Ũnjĩre patience ya andũ acio arahanaga atĩ ĩyagweterera gũthĩnja mũndũ ta mbũri. Kana ona ukirĩrĩria ũcio atĩ mũndũ ũcio ena ũru hana atĩ atĩ ena ihinda rĩa kũruta ũnjĩre rũa rwa mũndũ ũngĩruta atĩa. Na maũndũ macio nĩ marekĩka na nĩ njũĩ mũtungatĩri no kũrĩcoka kũrĩ we kũratuĩka atĩ mũthikanĩte mũkanoga njĩkadiũkani akora nginya atungatĩri amwe mathiĩ gym tondũ ũrakora athikanire anoga
ona no tukumwira atĩ na inyuĩ no mũrakanio maharambe na mĩcemanio ya ateti atĩ na inyuĩ no mũretĩkĩria na no tũrĩũrie kĩũria njega kĩhana gĩa ũcokothi nĩrĩ na inyuĩ mũriganwo nĩ Ngai ũyũ mũhunjagia na mũno mũriganwo nĩ Ngai wa ateti Twaga njega kũria kĩũria nĩkĩega atĩ mũririkanaga hĩndĩ ya kambĩini rĩu mũririkanaga tairo itarĩ ciekĩrwo mabati matarĩ gũtirĩ ceiling mũtikarĩkia project nĩguo mũceragĩrwo ĩno ĩkũ project they are white elephants 5 years and 5 years tũtirauga atĩ twĩhithĩte matiragĩtuona no ngarĩ rendio nĩguo gakorwo ge ng'ombe ya iria mũgacoka no mwĩkĩrĩte matonyo manyu mothe njĩri no mũndũ akegangara akaruma na makanitha-inĩ mũrĩ oho o mũkiugaga atĩ no tũrathiĩ kwa Ngai waya gũkorwo njenga nĩkĩo tũrahũrwo na covid macio nĩ maũndũ tondũ wĩ gũkũ rĩ tũkũhitha nawe tũgatuĩka kuona mũtungatĩri uma kũrĩa rĩu tũkũhitha na kĩ na mũndũ twĩna Reverend Joseph Wangotona nĩwe akoragwo chaplain Starehe Boys Center na okuu njenga o tũgĩkũharagĩrĩria ũrakora kwĩna aciari rĩngĩ makuĩte no mũkauga atĩ mwana tondũ arĩ cukuru rĩ ndakamenyithio ambe arĩkie igeranio wanyita rĩu gũgathikana rĩu mwana ũyũ ningĩ akahinga cukuru akorĩkia ciana aciari nĩ magĩire covid kana mũciari wake na nĩ athikirwo rĩu rĩ maũndũ macio mahana atĩ na ningĩ no gwĩtwĩra mũrakĩrwo na covid atĩa thĩinĩ wa macukuru bado njenga ora huhu ndũthomithagia mwana cukuru fulani no nĩ watambia atĩ cukuru ĩna covid wale maũndũ macio twina Jane Karuthi karibu sana asante karibu kae ndeto icio cia gwĩkĩra ihoru asa na itinjĩkĩrĩte ihoru nĩ rĩrĩ nĩ gũgeria gũ comprehend kwĩragwo no nginya comprehend kũringana na ũrĩa ndeto irakĩario gwĩtagwo nĩ ta kũ digest njĩtagwo Jane Kiruthi ndĩ mũkeregenyi nĩ mũthathaũri no gĩkũyũ gĩkinyanĩru nĩ mũkeregenyi a counseling psychologist gũkeregenya nĩ ta gũtuĩria behaviors cia andũ yani kana mĩtugo nĩguo tũmenye mũndũ ũcio numa nĩkĩ nĩ kũbara kana he kaũndũ karacũngĩrĩria he kaũndũ karathiĩ na mbere thĩinĩ wake karĩa gatũma agĩe na mũtugo ũcio nĩguo twĩtaga gũkeregenya yes nĩ ũndũ mwega na no tũrĩkũria njenga he kĩũria kĩandĩkĩtwo haha atĩrĩrĩ he gĩcamba fulani gĩcamba X na nĩ akĩgũa tiguo ona marakĩrĩ na ndũgũ na andũ ti Jane no nĩ andũ a mũhĩrĩga ũcio no igua ndangĩgĩthiĩ gũkĩrĩra gĩthiĩ kũ grief wanjita kũrathiĩ atĩa harĩ maũndũ macio na ningĩ ona ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ mwĩkũrĩa thibitarĩ andũ nĩ makuĩrĩirwo gĩkuũ kĩa hinahi atĩ oxygen yagwa mũndũ nĩ akua kũrathiĩ atĩa na ũrĩa no gũtũteithia harĩ ũhoro wa kũmenyithia family mũndũ nake nĩehera ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Elizabeth Jani karibu sana ndagĩtarĩ ũrĩ oho muthenya wa umuthi kuririkana andũ arĩa matigĩtwo na ũhoro ũkoniĩ ciana na yuthi tondu wa gweta atĩ gũtirĩ mũndũ ũririkanaga kana nĩ pati ya macakaya marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bamĩrĩ kana wa mũciĩ na gĩkeno nĩ atĩ twĩna mĩena yothe ĩrĩ mĩrũgamĩrĩre tũreheretie haha na arĩ na ngobia igĩrĩ ya wĩra wa cukuru na wĩra wa ũtungata kahe ndagĩka ĩmwe rĩrĩ agũthondekere microphone ĩyo ndaigua tetararuta thauti ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ndĩramenya kwanja rĩu na nĩ ndĩramenya kwanja rĩu harĩa ũrorete ha ũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa gũikarĩte nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo twĩnawe haha gwa kahinda na twakorwo kwambĩrĩria na kũrania ciũria ndikĩru mũno ciĩgiĩ mũtũrĩre na nĩ kũririkana last time twarĩ haha nĩ tuoranirie wathiĩ ũgatũrehagĩra riboti marakwĩra atĩa ta twĩre rĩu nginyanagia na hau makwĩrĩte atĩa ũgĩthiĩ na mbere na kũgeithia eroreri rũciinĩ rũrũ
ndamugeithia rucini na kumwira karibuni sana thini wa program ino ona makiria ni kunyitanira na ithui tugitereta iguru rigie maundu maria matukorete ta bururi bana Njenga na ndiri turi na guku nja ni turaigwa maundu maingi muno maritu na nie ta mundu ni ndiraigwa undu urandituhira muno urahutia ciana ni tondu toguo mukugwetete ni tuhotete gutukana na andu mari na ciana itigitwo ni aciari kana ni aria matimenyagirira no ugakora kuri ciana iterirwo kuri ciana kungigia na murimu muci ciana itirerwo na athie thibitari makerwo ni ambire guthie tondu ni muruti wa wira ringi ni athiaga Mombasa Uganda kugira indo makerwo agirire indo no riria ahuruka mwana ucio ni ria menyaga nyina kana ire ndariho no ndari mundu uramuhaririria mwire atiriri muciari ni ararwarire na arwarite ndwari hana uu muciari ni ahuruka na njire hana uu kana turahaririria macakaya maya meguku mucii ni mababaguo kana ni mamaituguo kana ni mamurwanyukwa na undu uri ungi urarehe uritu thiini wa wira ucio ri ni arutani tondu ni ndirona handu hakinyite murutani uria twetaga wa guidance and counseling thiini wa cukuru agetwo ni ciana a prophet of doom tondu niwe ukoragwo akuite ndumiriri iria njuru na monaga mundu ni agirwo kirathi ta riu nioka ni aringaringa kirathi akora bwana wa ngoto niwe urathomithia amwira ndirenda Elizabeth yetwo ciana itigagwo ikiuria atiriri no next no kugirwo rucio riu koguo haria hothe marionaga mwarimu uyu athie kirathi ri makona kureta no undu wa gikuo maundu macio ni mararituhira andu othe na taithio ta ucio uguo metwa akeregenyi kana atarani ni turona wira ucio wi muritu muno na program ino ya mwamibanga ni ndaigwe ndakena muno tondu tukota kumera maundu meri matatu maria mangiteithiriria uhoro wao kuinvolve ciana kana gucingeria maundu-ini maria marathie na mbere nigetha ona cio ikorwo iri part and parcel ya wira ucio na ne tugicoka nyingi turanie kiuria Jen gwa kahinda gaka mbeu njithe aingi to nio muno tuko tukiandiriria rucini rwa muthi na ndona aciari aingi ha makiuga nie wakwa ni anemire no ni emotions iria ciku ira dry na aciari eri maranjira arauma mucie atiga murio hau atiga mwari hau akaigua ngoro yake yathie yainama muno tondu nao ri ni marikirie mathomire mathoma pio first honors no ndaina wira gwacoka wakorwo nyingi na cio emotions nacio ni nyingi ni ciaingira ciaikuna maundu maria mangi ni njui ni ura deal now on a daily basis now ugume kuria njari ni maundu mariku muraigua riu ri Kenya be Mike nyabe nyumiririe andu aria othe maracakaya rucini rwa umuthi thiini wa muturire event iria ikuaga na igatuhinyiriria emotions muno ni ya gikuo tondu kindu kiu gikorwo twiragwo ni kindu sudden na twiragwo gikuo ni kiahithirwo muno tondu ni ona ni mwatwara murwaru thibitari mukona tabia kwagira ringi mukaigua ndariho ni kiahithirwo muno na nikio wonaga ni tutwikaga surprised angi ni mamakaga angi ni matwikaga desperate na mahinda maria turi tha ici ni mahinda ma desperation in fact andu matire nomo andu gwiciria mwiciririe wa andu ni ugarurukite muno tondu riria kuigua taru ndaigua mukiuga mundu ni eguthie akaratha agathie thibitari akaratha mwendwa wake ucio mundu wina tuga conscious kana thamiri yake muoyo gutire mundu ungikinya handu ati ni ekuraga kana ni ekuruta mundu muoyo kugo ni kuonania mahinda ma turaikara ni mahinda maritu muno mentally andu matire na ugima wa meciria uria urungiriirie na nikio twi haha na ni ndacokeria show yake muri ngatho tondu ni mutuhete chance ya kwira andu atiriri wona mwakuirwo kana maundu maria mothe mekuhanika thiini wa muturire it is very normal kuigua uria uraigua andu matiprepare makerwo he maundu gacemania namo muturire-ini na gutire undu ati utwikaga ati undu muna wahanika ta wa giku he uria ubatie kuigua emotions ciaku turiaktaga differently kuringana na personalities uguo ciara citu itaiganaine taru tuge ni ndina brothers eri na ni muiretu ringi mwendo witu akue
uria ithuĩ tũkũfeel ithuothe kana emotions iria tũgũkorwo nĩ different tondũ tũmbĩtwo differently na rĩu kũrĩa mĩciĩ-inĩ andũ anini nĩo ahinyĩrĩrĩku mũno tondũ one gwakuo rĩngĩ tuge thĩinĩ wa family mifango itwaragwo tugaga nĩ ta committee kubangagwo committee ya andũ moke rĩngĩ mabangĩrĩre ũhoro wa mathiko no gũgatuĩka aya nĩ ciana kana ici nĩ ciana na mũtũrĩre-inĩ harĩa tũkinyĩte nĩ mũrabatie mu involve ciana Njenga mwana wa from 3 years nĩ amenyaga rĩrĩa kwĩna tension thĩinĩ wa mũciĩ mwana wa mĩaka 3 nĩ amenyaga na nĩ realize gũtirĩ na gĩkeno mwana nĩ ahotaga gũ sense kwĩna sadness na kwĩna na happiness koguo rĩrĩa ekuona andũ makĩrĩra rĩ nĩ akũmenya ti ũndũ meciria-inĩ make nĩ ma register ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte gũkũ rĩ ti ũndũ mwega ona hanini koguo nĩ tũrahinyĩrĩria reke ona mbeũ ĩno njĩthĩ especially preteens kuma preteens arĩa marahota gũtaũkĩrwo atĩ mũndũ nĩ akuaga reke ma involve mĩtaratara-inĩ yothe na magacokagĩrio ciũria tondũ reke ngwĩre ta rĩu ndarĩ na case ũguo ndagĩtarĩ auga mũkahitha mwana atĩ baba wao nĩ akuire mũtiramwĩra agoka agakora kaburi mwana ũcio nĩ mwamũthũkĩria future yake tondũ one nĩ mwamuma nafasi kana chance ya gũthiĩ through the process atĩ he kĩndũ kĩehera thĩinĩ wa mũtũrĩre wake he andũ twĩtaga significant others no makorwo nĩ aciari no makorwo nĩ guardians nĩ arĩa rĩngĩ aciarwo nĩ makuire koguo nĩwe atigirwe ta mamu wao kana baba wao mũndũ ũcio angĩthiĩ here na turauga through death mwana ũcio nĩ abatie ku involve nginya mĩbango-inĩ tondũ one mwarega mwana ũcio gũtwara na resentment kĩna gĩkũyũ tũmatarĩrie rũthũro nĩ rũthũro rwĩho rũritũ mũno by the way na ciana icio nginya mostly itirikavaga na nĩkĩo wonaga in the future twĩragwo atĩrĩrĩ mostly childhood behaviors nĩ ciũkaga rĩngĩ igatũkinyĩra twaneneha na rĩngĩ ũndũ ũcio ũngeraga gwĩka atĩa ku resolve rĩrĩa wa realize no nginya no one nginya no wacenjirie nginya mũikarĩre waku behavioral no rĩu tũrahinyĩrĩria ciari kana andũ arĩa me mĩciĩ-inĩ reke itũ involve ciana reke ciana nĩ imenye atĩrĩrĩ especially aya marataũkwo atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũkuũ nĩno nĩyo mĩbango ĩrĩa twĩnayo reke mamenye na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhota rĩrĩ nĩ ũkũhota kũmateithia na kwambĩrĩria gũcakaya na mahote gũthiĩ na mbere na at the same time ona magĩthia na mbere na gũcakaya nĩ marabatara kĩndũ tũtaga support na support tugaga yumaga kũndũ kũingĩ mũno no yume ta rĩu ũrĩa nĩ mwarimũ na no rĩngĩ ũra support ciana reke angĩkorwo mwana e cukuru reke hambĩrĩrie hau reke prepare atĩrĩrĩ na he ciugo ũbatie kwaga kũhitha ta ciugo cia gĩkuũ angĩkorwo mũndũ nĩ mũkuũ rĩ tiga kũmwĩra amerara reke amenye they are dead reke ambie kũ prepare atĩrĩrĩ he ũndũ ũtarĩ mwega ũthiĩte na mbere na ũndũ ũcio rĩ nĩ ũndũ wĩna kĩeha wambĩrĩria okorwo nĩ thibitarĩ okorwo nĩ mũciĩ nĩ njũĩ rĩmwe aciari especially the immediate relatives rĩngĩ no maritũhĩrwo kwĩra ciana ethai mũndũ mũrũngĩrĩru mũndũ ũrĩa mũkũmenya nĩ kũhota kũhandũ ciana tondũ andũ ningĩ kwĩ andũ matoe kũhandũ ciana mũndũ athiaga areketie kĩũndũ yani mwana ndariaktaga immediately ona ta ũngĩũka wĩre kana kanini kana mũndũ rĩngĩ ũrataũkwo mũciari waku ndarĩ ho ndekwa act immediately mwana ũcio ũndũ ũcio wambagia gwĩka atĩa kwambia gwĩciria gũkua nĩ gwĩka atĩa akua rĩ what happens na gũthiaga atĩa ũbatie kwetha mũndũ ũkũraga maithenya-inĩ amũtarĩria atĩrĩrĩ gwathire o kwambĩrĩirie o akĩrwara ũgĩthiĩ agĩkua no nĩguo mĩbango ĩthiaga kuma haha na make sure mwana ũcio nĩ amenya atĩrĩ kana preteen atĩ wona mũndũ akua rĩ there things iria cifollowaga thĩinĩ wa mũtũrĩre emotionally ndũkakore mũndũ akĩrĩra mwĩre wacha kulia unalia kwa nini that is a national emotion ũguo nĩ natural emotion atĩ mwana nĩ abatie kũrĩra na nyonaga mostly mathiko-inĩ na ũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ũtũhinyagĩrĩria no harĩa tũtangĩthi kwaria mũno ũkĩra mũndũ atige kũrĩra ndũbatie kwĩra mũndũ atige kũrĩra because we act andũ maactaga differently kwĩ andũ marairaga na kwĩ andũ makiraga na nĩ mabataraga support na twĩragwo the best you can do ũndũ ũrĩa ũbatie wagĩrĩirwo gwĩka ũrĩa wa bata mũno be there for that person ũkorwo wĩ hau reke feel presence yaku no kamũria atĩrĩrĩ ũrenda gũteithia atĩa icio nĩcio ciugo iria ũbatie kwĩra mũndũ ũrenda gũteithia atĩa ndĩ haha no ti ndũkamwĩre ũrĩa gwĩka ndũkamwĩre ũrĩa kũrĩra gũtirĩ rules cia gũcakaya
gutikoragwo hakuna rules agikorwo mundu niguo ni ekurira oko ndaigua ndekwaria reke aikare oguo ri na most ndauga atiriri preteens na all the youths mamenyererwo muno no one mundu katara taukirwo uria kurathi na mbere no ni mataukagirwo muno na nikio wonaga afterwards he maundu maingi muno marumagirira Njenga na Waihura no wonaga mundu ringi ni ambia ni ingirira mitugo ya kunywa njohi reckless behaviors gukorwo mundu kimaramari na ringi ona thina waumire haria he undu ta addressirwo haria hakuire mundu na mostly ona area iyo overtakaga mundu muno ni depression thini wa gikuo na iyo nitikaga a lot of time na itikaga tuge duration wenene gukira maundu maya make mothe kugu andu ni mamenyerere ciana ciao reke angikorwo ndungihota gutake ciana ciaku kana youth aku through process iyo ya kusakaya etha profession etha tata wao uria ringi ukuhota kumariria ma understand etha no ko ni mutungatiri wanyu etha muthuri wa kanitha kwi andu ni tui kwi andu manyitagirira andu ku society ini reke othe manyitane moko mahote guteithia ciana yes ndenda guka kwi mutungatiri wa ngoto wina ciana ici o muthenya ni marahinga makahinga thukuru makahinga mwana uyu ari na aciari eri agicoka he umurakuire kana he kindu kirekekire kwao ni behaviors ye corona ungienda kwira muciari uri uratwirorera rucini ruru ati gaka niko kaundu karia niko ga pattern kana ka behavioral change karia turona inywe mwitarimu na onaria maramanyitirira emotionally. Thank you muno Njenga na uhoro ni uhoro serious na muritu muno na ngwenda kunyita mbaru Jane uhoro wa ati ni wega gutigirira mwana ni amenya uhoro wa maundu maria mothe mekika thiini wa muturire wake tondu otoguo ekuga ni ati kuri andu maugaga atiriri kwina kigeranio next week kana kwina kina next week koguo tutikwira mwana ithe ni arakuire kana nyina ni arakuire kana showe ni arakuire na waga kumwira oguo ri we akinya mucie no kuonia konio kaburi haria kana akinya mucie ona nyina ndari kuo kana ona ithe ndari kuo ambiriria kuririria onio kaburi erohane haturamwikire atia turamuthikire uhoro ucio uguturia marakara maingi muno thiini wa mwana ucio na marakara mau makwambiriria kun manifest na njira nyingi muno. Number 1 ni ati mundu ucio healing process yake ni gukwere nene muno ni gutake ihinda inene muno tondu we arekiraga kauga atiriri ni mwamenyaga maundu maya mothe no mutiekire atia mutiajerire na gacoka kauga atiri akona atiriri koguo kuringana na inywe I don't have a role ya ku play riria thiini wa process ya guthika mami kana ya guthika papa kana ya guthika shushu kana ya guthika mundu uria ungi ko murenda kugania ndiri na bata thiini wa muturire wa mundu ucio akuire ri gutiri na kaundu ingirekire atia ingirekire koguo mwana ucio agakona marakara maingi muno. Number 2 kuhona gwake kuma kuri kironda kiu ekirwo nigo gutiki ihinda inene muno na tondu mwana ucio ndari empowered thiini wa meciria make kuhota ku make the right decision koguo kaundu karia meciria make mekumwira ni kwegwika na ihenya koguo ukona mwana utaranywa kabangi ni ambiriria kunywa bangi tondu ni arageria kurira kiundu kia bende thiini wa muturira wake mwana ucio kuma tene ndari ahutia in drugs no tondu ni atonyo thiini wa a certain depressing situation ambiriria kunywa bangi ambiriria kunywa njohi na maundu maria mangi mwana tarari na aggression kana utangira hotire gukwari violent kuri ciana iria ingi immediately akambia gutwika violent no thina wake ti ciana ici aratwikira violent no muhaka ahure mundu no to ndangikihura ithe na ndangihura nyina ri na ndangihura guka we kana mama we aria maramugiriria thie mathikori akuhura ciana iria angihota kuhura tondu icio nicio ena hinya wa kuhura koguo no muhaka marakara make magererie njira ya gwika atia ya kumira kurakara kuu gwake na matuko ya mau mothe me thiini wa ngoro yake no muhaka magererie gwa kumira na mahota gutonya thiini wa drugs ahota gutonya thiini wa umaramari ahota gutona na ukona mundu ucio nambiriria gutwika reckless.
but kaundu karia ka happenaga immediately ona maya mangi mothe mangia ku happen ni ati performance yake no igucoka na thutha iyo ni guaranteed that is guaranteed performance yake no igucoka na ki tondu mundu ucio arikara kirathi uguo ona ukiaria kana ugithomithia meciria make mareciria the last time monanire na nyina atanakua na mbeyario ria maririe na ni acoka ni akua ni ekirwo ithanduku na ni athikwo na andu ni macemania muci meka maundu maria mangi we oka kuonio mbirira akahora mukwa aitinda maundu mau mothe magithiururuka thiini wa meciria make na the question is why niki giatubire mungirie njuke thike mami na agacoka akeuria atiriri ona no korwo hihi ko ndari kuo ri mami ndangiakuire kone mwanjirire hindi wari murwaru no ko ndangiakire atia tondu nake ni ara imagine ena role ya ku play thiini wa muturire wa mami wao kana wa papa wao kana wa cucu wao kana wa mundu uria ungi urahurukire aka imagine korwo ni mwanjirire ni murwaru no ko ni ndogire ri maybe no ko hega undu ingekire age gwika atia age gukua koguo mwana ucio agatura na ciuria nyingi muno na ni tu thiini wa process ya grieving na mourning ni tu kuma experiences citu individually no na maundu maria twanathoma ni tu mourning is a process tika undu uguko muthi umuni riu no cio wike atia no thire na thiini wa community yitu ri especially agikuyu ri mono turi a Kristiano titaithiramu aria ati mundu akuaga na gugatuka ndangirara tari mwike atia ithuĩ process ya mourning yambagĩrĩria kuma rĩrĩa mũndũ ararĩ mũrwaru nĩ tuona nĩ ahotwo na rĩu ningĩ nĩ akua process iyo ĩkambĩrĩria na break the news na no tuonaga nginya ndagĩtarĩ thibitarĩ makorwo marĩ very sensitive no ũgwĩtwo nĩgetha break news kũrĩ family atĩ mũndũ nĩ eka atia nĩ ahurũka how did you break the news tondu kuri undu ungibreakerwo news he mundu uranjiraga this week ati atumirwo ka message akirwo so and so has rested na ni mundu murata wake muno one kadaro ya thimu ri akihurirwo no thoma message agithi guthoma message ono ria thomire da understand ni ote message ria katia kiro ndakwira atiri ngania ni ahuruka arerwo guo na ni mundu muikarite muri no rata munene muno muri na wendo munene muno no ni werwo oho pop ngania ni katia koguo the way you break the news is very very important na nginya thukuru riria ciana cioka kugirwo otoguo uraigua ndagitari akiuga haha riria muciari oka thukuru aingira office ya principal au kadoka kugira mwana wako ai tondu mami wao kana baba wao kana mũrũ wa nyina kana cucu wao nĩarekire atia nĩahurũkire riria uria news icio cikubreakwo nĩ cikudetermine healing process ya mwana ũgũthie for how long and how effective it is going to be tondu hari undu ungebreak news mundu ucio a crash immediately na ambiririo ukorwo atru ningi wagĩa na crisis ya mundu ungi ha taruwe are you involved taru riria muciari oka kana mundu wa family oka na oka kuoya mwana ni undu wa magithie ni undu wa mahariria ma mathiko na maundu maria mangi wita chaplain wa starehe are you involved na ciana ici na ciari yao we to process ikoragwo ihana atiri starehe ni ati muciari angihuruka kana mundu guardian kamwira mwana ambe erwo we gather as a team na ithuĩ tukamba ku receive orocio na tukau process news ikamba ukakuri niĩ particularly no muhaka ngorwo ho and another team ya andu angi megukorwo ho ringi director kana principal na mwarimu uria very close hari mwana ucio tukamba ku process uhoro ucio na tondu ni tuwe mwana waku ri na tukumenya uria tukuhota kumwika atia kumubreakera news o hamwe na muciari ari hau in a way ati mwana akireceive oro ucio kamwira ahota ku process na ihenya ni atia gwathie ni gukorwo akamete two terms na reality gutire hende ingikwere so easy tondu gutire after all no arikimenya etitheru ni gukuo gwekete atia na gutire hende kuri ko wi kuhuthu pio no at least no amba kuhuthia njira ya ku break the news tondu iyo it can be the make or break sumoka mo cushion na kona I have an immediate support system dide wiki denado metekira ati de meguthie nani na thabari ireko na thabari nginya ni uthira mathiko
no muhaka especially ruwe mundu ta chaplain riu ucio ne that is my immediate responsibility oneke nigetha tuthie tumagarie mwana kä ucio turugame nake agithika uria arathika kana nĩ ithe kana nĩ nyina na tumwacue ati ona acoka thukuru twi hamwe muri hamwe na riu ningi acoka thukuru tuhote kugia na ihinda ria kumu take through the debriefing na maundu mau mothe nigetha ahote kumenya ati muturire ndarathie ari wiki na ahote kuhuthahuthirwo na maundu ma muthemba ucio no riu ta imagine hari ungi ona ndanagerera maundu mau mothe news itia breakirwo ndathira mucie kumwoni hamwe na andu ari angi ona ndathira mathiko ona ndonire nyina ari ithanduku-ini kana ithe kana uria athikaga akinya muci oria mamieko onio kaburi haria the damage you have done to that child is irreversible. Tori ugo tondu njabaira nĩ ngoretwo ngĩkwĩra wiki ĩyo nĩ ndakorwo ngĩthiĩ macakaya mandu eri matiganĩte umwe nĩ mutumia murata witũ mũno na immediately twakinya gwake kana gake ka 4.5 years karateng'erire muno karoka kaja Uncle Mike mommy is dead katiramenya strength no ritwo horo cio wothe the same thing turatigana naye muthenya ũngĩ handra kwake guthuke hanaĩ he muthuri murata witũ nake ũkuĩte o kana nyingĩ o kanini karoka karaja Uncle Mike Uka is dead ciana ici atia ũhoro wacio ndagĩtarĩ tondu ici nĩ ciana different mĩciĩ very tofauti muno umwe nĩ nyina wakua na ti mũndũ mũkũrũ muno ũngĩ nake nĩ gukawe wakua no ciana ici irauka ikwĩrĩte mommy is dead na kawakwĩra guka is dead mwana nake egũtwarwo atia bwana Njenga handũ hau nĩ haritũ na niho hararitũhĩra arĩa maraikara na ciana na Jane nĩ auga atĩrĩ o mũndũ arĩ ũrĩa ataũkagĩrwo kũringana na mĩaka yake na harĩa kũringana na ũrĩa hakiri ciake ikũrĩte na kĩndũ twĩtaga socialization thĩinĩ wa family. Hĩndĩ ĩyo twarĩ haha twaugire ciana ciambagia kũigua emotions ciĩ nda ya nyina na ikũraga igisensaga mwana as young as 1 year ni agusense those emotions riria kwina thina mucii riria kwina gikeno na turagia angiko nyamu ni menyaga riria wi murakaru ri wina kagui haria na ni karukire maundu matagiriire ugakera we ni ukuona ndacoka ndungimikora na ndingieterera. What about a person ni tutigia ikoira ciana tondu kiria kinini mara comprehend nikio kira ma affect na maundu matatu no mahanike hari ciana. Mwana ucio no regress ni gucoka na thutha hari mitugo ĩrĩa ya ciana akoretwo outgrow ta guthuguma uriri kurira kuonga kiara gukiringi hari mundu uria arona watiga ino niyo security yakwa iyo ni irakuonia the trauma level ya hari mwana ni nene. Uri ongi no a withdraw akireki iyo ni twaranaga na ku withdraw wa kerere ni uria utaranyita niki kirathie na mbere ndari arakuukirwo no kuria ri uragia anga ni muoka gucera muoka gucerera niko aka auntie kana mam ukona ucio ndari ku na kuri ungi ni aranyita na ni arenda ni pattern paso ni ara comprehend na ni arenda guikara hakuhi aigue kiria muraririria na maundu maria murathie na mbere. Ciana ici ithatu ri twarikia mathiko ri iria actaga very differently na korwo no urore uria tuthiaga ithe macakaya maitu ni mundu ahuruka tukinyagia athikwo. That is not the most critical time. Iria dito fio ni mwarikia kuharurukia mundu na mwahurukia mwiri. Thikũ ici aikara atigwo ri hau niho thina wambagiriria. Ciana ici ri ciaharĩrĩirie ate haria mutungatĩri auga tondu ni hindi tukwambĩrĩria kuona uria ira react. Kuri twana tungĩtuĩka riu ta kau karakwĩra Uncle Mike guka ni akua
dadi ni akua tondu ona gatirona gatire kara comprehend impact yo nducio nduri urakaingira wega tondu gatihaririirio na impact yo kaga thutha-ini nirio rionaga either mwana ni anyitwo ni depression kana ni anxiety kana ni atuika hostile aggression iria yerwo na kiria gicokaga kurehe thina ri turutaga ciana immediately twarikia guthikana umuthi tene turathikanaga Saturdays riu Saturdays ni eherio turathi weekdays urarikia immediately twarite mwana ucio cukuru wa mu prepare ate nigetha umucokie cukuru wa mbere ndwa mu involve process ndona mu involve mathiko no amuya no amucokia cukuru what is more important ni mental health ya mwana uyu kana cukuru agethie twike niwe wambiriria kurigia ri ukublame mwarimu kana ukublame uri okuite kana ukublame mwana so ha tukerwa atiriri haririria mwana from the onset ya crisis umwire mamu ni murwaru na ni akoma thibitari ari na thina ndagitari ona ni agirie ni guikara thibitari amurorage na kuria gwitikiritio mwana guthiako ni miaka iria itikiritio kuingira wodi ri reke aingire reke one nyina akorwo gutira ingirwo ri ni hagie mundu ona akoro ni thimu ni are kwarie na nyina ni kuri ndwari nditu atangihota gukorwo akiaria na muciari na atangihota guthie kumuona tondu ringi mundu ICU ti andu othe mangikihota kuingira na ona uria ihana ni kuofa hweru mwana ni hagie mundu uria uwi mwana uyu na very close to this family awoko na kana gaka rugendo ruru ambiririe na kana gaka nginya haria kari rurikinya nigetha gathie gakitaukagirwo gagitaragirio na ni kuri hindi tuthiaga mahoya mucii tukahoithia mahoya mutungatiri na ciana ire ho tukauga Elizabeth aturite murwaru na riu haria tukinyite mwathani ithuĩ ni turutite wira witu twamutiga moko-ini maku wike uria kuona kwagiriire wauga atia atika kwenda gwaku mwathani ikakwenda gwaku yani ni mwa give up totally riu mwana akambiria kuria atiriri kari ki kirathie na mbere mwana uyu ambiriria confusion hau athiaga nayo nginya haria akahota gucomprehend mwambiriria kumunina psychologically munini turauga atiriri ciana huthira ruthiomi ruria ikwerewa uhoro wa gukua ri ona guthikari ni kuri andu na ni yuthi ndari athie mathiko tondu kwao gutire kwahuruka mundu ndari atuika involved koguo tondu mundu wao ni ahuruka ringi guka kana shosho athie mathikoragia tondu mwamuigana kuuthiri mwamuigeke atia na ni mundu ri na miaka 15 no ndari undu oi muhariririe ruthiomi akuhota ku understand no mwire niki githiaga na mbere na niki ako expect thutha ucio tondu ni kuri maikaraga metereire no aroka na nikio wonaga andu mathie into denial the whole process na ni dina gikeno ni undu wa program ino tondu ni tuiginoete yuthi ati wakinya ni macakaya ni mathiko ni athuri mainivuvagwo mwanake uyu agatuika muthuri atia no wa miaka 15 no wa miaka 18 mutina muinivuvu mwamutiga atia eyuragia atiriri koguo ni thiini wa muturire wa baba ri ndirari na bata hatiri handu harokagira kinyonia ibaba na ni mukumuonia tondu ciiko ni igukwira maundu mangi ni matumuka koguo ruthiomi o identify emotions ciake no cia address ni ndirona wina ihoru ni undu wa undu uyu wathie na mbere tiga kumwira tiga gwithikira wamwira tiga gwithikira eke ati ungi aria angi makerwo guo twerwo tiga kurira rekei mundu arira ona ko wahota kuruta nguo tugutanie rekei athie na mbere provided hena mundu wa kumusupport ndagagithie handu akugurara kana akirute kundu kuri na kana akirute nguo ciothe ni agiriire ni gusupportwo nigetha etagwo safety aheo a shoulder to lean on no tiga gukorwo ho ndagike o rucio cokio matiganirie ugete riri na thimu ni turi hamwe rugendo-ini tathie kuomenya niki kirathie na mbere last 2 weeks ni tuhando turacemanitie na mutimio mwaranjira mundu marutaga nake wira muthuriwe ni ahurũkire na ciumia ithatu thutha wa guthika muthuri ndari uma nyumba wata kunjira ni kigoco ari nakio kuu nyumba kana ndu areka wa wina maana
mundu ucio ari into depression na ngimwira ati toya thimu muhurire umenye hari ari ndagika iyo akihura thimu ri ona ndarahota kwaria nikurira ona mumero ni worire no gutire mundu ri wacoka na thutha athiarore niki guthiaga na mbere support yo ni uturauga can you be there for them katwikeria jambaira wikeria SMS ni nyingi Mike, self-denial is killing more people than COVID, and mostly with most pastors and caregivers, teachers and law keepers. It's time to save them from themselves. Luckily, I'm a survivor from this mental state. Santi sana nido wako share. Hena mwana wa miaka 12 nyina single mother arakwire mweri umwe muthiru ni ndwari ya ihinda inene maratigwo mwana ucio ararega cukuru ona thutha wa kwaririo ni atarani ndaretikira kwaria na mundu no kuga arauga arona mbica ya nyina angikwa atia ndeithiai njui tugicokereria nitukuya ciuria ici tuone uria tungimateithia Chabarida tuikiria uria tugikiria tari gukira ati account ni rathika ndo 30 mwanya koguo ukimultiply na wiki ni na ndoigana tuge tu andu acio ona 30 muthenya ri acio ni andu aingi koguo ntakuonania ta mweri hari county ici cia rugongo guku tondu ni makirwo na andu makiria ma 200 riu ucio ni muthenya that is a week koguo kuonania ni hakuhi andu hakuhi ngiri cigana ona koguo oitura kwina macaka ya Njenga kwina macaka hari maundu ma mothe ri support system ya itura ibatie ukorwo na wekihana ate kuri andu maragikara awa ngotwa yari no coka kuma debrief wata mutugatiri arathikana o muthenya tondu ani acirikake no coka gukana ari kumuhorerio na kumuhoreria ciamba cio mautu ukorwo tukiarĩrĩria Santi tabarira yake muri ina mbere na kwaraniria na ithuĩ namba itu ya SMS ni 2288 no araniria na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook Mike Njenga na David Toihura ni tuko tukiuria ciuria ciaku kaida atare kunene tuikeria gikora kado igitwo no accidentally I now arigitwo ritho ria left nekatho nyingi muno wakora oriri turaririe tuga kimuri geikiria ithuĩ tukorwo tutikagiria ithuĩ tuthiaga na mbere na kũheaga ũhoro wa experiences iria Njenga twĩna cio na ũkirikania tukĩna Reverend wa Ngoto na ndagĩtarĩ Elizabeth ningĩ Jane Karuthe Njenga twakorwo tukiaria nawe haha harĩ ũhoro wĩgiĩ ikuũ irĩkũ nĩ twatara uga atĩ angĩkorwo county nĩ mbia ikũmi marathikana andũ ta 30 mũthenya ũmwe 30 koguo harĩ kiumia rĩ na andũ aigana acio na andũ magana merĩ magana rĩo marathiĩ gũcũthĩria koguo harĩ mweri nĩ andũ aigana tuge au hakuhĩ andũ marakuhĩrĩria andũ ngiri rũgongo rũrũ ngiri na support system tondu acio nĩ aciari muno tondu nĩ aciari arĩa tondu ngĩrora ta gũkũ nĩ ũndũ wa covid na heho ĩrĩa ĩroka rĩ nĩ ĩrahũra andũ arĩa hihi mena mĩaka above 40 ũguo gũthiĩ na igũrũ koguo marakĩrĩ na hihi family rĩu ũkĩrĩ thibitarĩ no rĩu rĩ kũrĩa rĩ support system ihana atĩa kũrĩa tondu no igua atĩ twaria na Njenga ukaigua rĩu andũ thikũ ici rĩ mũndũ akũhũra thimũ kanjĩra atĩ nĩ ũiguĩte we nĩ kĩũrĩa Gĩkũyũ maragia na rĩngĩ gakoria nĩ ũiguĩte ukamũria atĩa ng'ania rĩ ndarĩ ho nĩ andũ maracokia thikũ rĩ ona gũtirorio nĩkĩ andũ ona matiratindanĩra nĩkĩ no kũria tondu ũiguĩte rũgano rũu wocabu Njenga iria ciĩ gũkũ nĩ nyingĩ ũrokĩra ũguo ũgakora
message ta 30 kona nĩ mathiko ma mũndũ Jane nĩ kũrĩ ito taure county tau kwa muhiano ndio mũndũ nĩ arĩ county ĩrĩa kiumĩte tau wĩ thĩinĩ wa county ya Murang'a kwĩna support system cia maũndũ maya nĩ ũndũ twĩkĩte nĩ need kũrĩ rĩu society ya kuga atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ rĩ anga rĩu kwĩna ũndũ mũgeni ũtararĩ tondũ Njenga ũrakoraga rĩngĩ itũra rĩagĩa na mathiko mamwe itũra igima no nakora o kiumia tau ngwaragia na andũ nĩnũmĩrĩire mũno rũgano rwa kũrĩa Nyĩrĩ gũkorwo na ngari cia gũkua mĩĩrĩ 16 mekũnjĩraga nĩ mbuke kiumia gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ ngari 16 na 6 kũnĩ kuonania gũtirĩ hĩndĩ gũtarĩ na mathiko marathiĩ na mbere twĩna nĩ support system na ĩko gũtirĩ twĩke atĩa rĩu nderitũ-rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre tugaga ceremony ĩrĩa ĩtetanagĩrwo ũgeni nĩ mathiko ndiũ kana nĩ mũrĩ mũigua handũ andũ ma invite unless tuge nĩ mũndũ rĩngĩ prominent ta rĩngĩ tuge andũ aya nene kuno tondũ tũngĩkĩrwo tũthino tũthire Kenya ng'ima tondũ arĩ mũtongoria but ceremony thĩinĩ wa matũra-inĩ maitũ kũrĩa gũtetũmanagĩrwo marũa ma gũkũ nĩ mathiko na kwana kuo twĩragwo mũndũ kĩrĩa abataraga mũno nĩ support hakuna kitu ingine maya mangĩ tutihotaga gũ comprehend mũrigo wa gĩkuũ personally tondũ twĩragwo experience ya gĩkuũ it is a personal experience na pain mũndũ aiguaga wika ya gĩkuũ no kĩrĩa mũndũ abataraga mũno nĩ support niĩ kũrĩa ngoragwo rĩ wakuo I think role area playaga mũno ngoragwo Ken Hospital Nderitu nĩ niĩ ndĩkĩte responsibility angĩkorwo ndĩkuo nĩ niĩ breakaga news to the relatives atĩ mwendo wanyu ndarĩ ho na tutihora thimũ tukamwĩra atĩ ũkai nĩ gũkuirwo aca twendaga mwambe mũkinye thibitarĩ mwakinya thibitarĩ rĩ I take over tondũ ũndũ ũcio ngwĩka na professionalism he protocol iria tũhũthagĩra ĩrĩa atĩ ona break news rĩ nĩ ngũhota kũmũsupport until no kũmũsupport atĩa ngũmũsupport rĩrĩ no nginya wambe prepare mũndũ ta rĩu rĩ mostly ngwĩciria ũngĩkorwo na mwendo waku thibitarĩ kĩrĩa gĩkũhagũraga mũno nĩ gathimũ ga thibitarĩ kana ũthiĩ ĩtorauga rĩu twacimotere Njenga yo nĩ thibitarĩ maita maingĩ andũ mokaga mathaa ma gũcera na kũratuĩka andũ kuna restriction mũndũ nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa mũndũ akagoka kamba kũguthũka gatanda ugakora gatanda gatirĩ mũndũ gwitũ na tũtirekaga ũkinye hau tondũ mũgiragia mũndũ tũtigũkũgiria no tũkwamba angĩkorwo tuge nĩ mũndũ wahurũka na gũtuma na relatives au rĩngĩ nĩahurũka ũtukũ ka yes kindu kiria twekaga kia mbere ni kwamba ku make sure relative kana next of kin most ni tukona contacts ya mundu uramurehire most rona ni omandikithagia ingikoro ringi hondu ndirabatara ihurira imundu uyu no mukunyitana hinya tumeta next of kin kindu kia mbere ni kwamba kureka oko wahuruka utuku next of kin ni akinya thibitari mukumwira utuku tutikum ni akuhurirwo thimu no kwi andu makoko kunene ku ndungimuhurira utuku akinye utuku rĩngĩ ũkwĩrwo atĩ nĩ ũrabataranĩka rũcinĩ ndagĩtarĩ he kĩndũ kĩrabataranĩka na nĩ tũrakũbatara rũcinĩ kũmũkoma mũmũheni ti maheni tũtitaga maheni tũmĩtaga protocol nĩ protocol ũndũ mũhoro mwe nĩ akũka ndũngĩmwĩra in fact kwĩ kaũndũ karabatarania kaũndũ karabatarania na tũrabatara your support koguo ũngĩhota gũkinya thaa ĩmwe rũcinĩ the better no angĩkorwo rĩngĩ akiuma kũu rĩ nĩ ekũbreakĩrwo angĩkorwo rĩngĩ relative auma in the vicinity of the hospital karĩkia gwetereire thaa mũgwanja nĩahurũkĩra gatagatĩ nĩ ekwethwo na nĩ egũkinyĩrwo number 1 wona akinya thibitarĩ ndegũtwarwo he mũrwaru obvious mathiaga reception akerwo atĩrĩrĩ ekuga nĩ ndahũrĩirwo thimũ he kĩndũ kĩrabataranĩka nĩ kĩondo hĩndĩ ĩyo rĩu marehagwo kũrĩ niĩ nĩguo korwo njoete history ya mũrwaru na what happened akuire thaa cigana koguo niĩ he journey go walk relative until ndimubreakire news ate mwendwa ni arahuruka unfortunately ni atutigire na ati ni kajane gakuhi ni ka process ga gutuma mundu uyu agina ki tusitaga thoughts wenda kukumuonia ndenda gukumuonia no gukorwo gwikuru na ndigukimwira directly he uria tahecigo iria tuhuthira guti mundu njiguaga ka kanjira tiga ng'ano njira ni atia kurathi kwi andu monaga makona ati riu
Agari gore ndo mwere. Ucio nake kudiru nake ate. Gudiro nake proper. Gudiro nake tondu nani ri ndina skills cia gutuma riri athikiririe na niguo at least mekinyerere ati ona damu breakera news ri. Yani de ona ko nie go into a state of shock. Ne ko in safe hands. Na reke ngwire andu mariakaga differently. Ni ukuhe andu mekuga bu he mundu ugekira ki. Aruga bure tondu arikania nake ri. Ni uri coka riu kwira riu reke nyonia mundu. No nginya riu ona damu breakera news ri athiaga geka atia he andu mekurira magwethi o hau ndamerira ne kwamba kuga ni arenda guthie kuona ni maugaga ka ekwamba guthie arire acoke ambe ahorere acoke okeuge ona horera ri uria njikaga ri he kindu twitaga psychological debriefing nyambaga riu kindu kiria andu materagwo ati mundu waku ndima prepare ati thaisi ona ndura understand what has happened koguo ni urabatara support ginya mukamuthika no rugendo rwaku rwa gucakaya rwambagiriria mwathikana because muthenya ucio niguo reality ga sink kona mundu ndanoka in fact reke ndimwire andu aingi metikagia mundu ni akuire mona agĩikũrũkio kaburi na hau niho mathina mambagiriria ma meciria na ngikorwo tena kiria good support system nonaga andu ginya nima nona mundu ginya ni eriganirwo areka maundu behavior ni cia cenjirie oko ni ciana ni cierigirwo na ni tondu support system iria ifati gukorwo ho ndiriho no unge prepare mundu ukamwira atiriri mwathikana ri he muthenya umugokira wi murakaru it is normal tusitaga no ukwa farm at the feelings kana emotions iria ukokira muthenya umwe nacio it is very normal na grieving ni process ndukuhona na mwaka umwe tu ugikwirwo ni mwana we ciarire ri do you expect ati heal na mwaka umwe kana eri asha ko grief kana gucaka in process na support system tugaga atiri agiko ni ko matura-ini andu ni metikire gu support andu tondu tuonaga twiragira tukunyitanira macaka-ini wega tuthituma support turuge no immediately mwathikana makeranira uria kurara ciana meguthomithia ciana no immediately hema ya mburu muci ucio mandirakwira acio matigagwo guo na nikio kuigua ati mundu ndekuma nyumba wiki ngima mutumia ngarigwo nduri arata nduri family tondu riri mundu ndagikoragwo ika thiini wa family tukoragwo na general extended family kwi andu macoka na thutha makenda kumenya atiriri mutumia wa brother yakwa ri hana atia mena irio cia kuria ciana ni iracokire cukuru ciana ici ri nicionire mundu wa guciariria na rekenya beni applaud andu tondu thiku ici andu ni mara seek professional support ni andu ingi supportete muno thaici ukona mundu ni akuhurira thimu akanjira I want you to work with my children na ciana icio ri jana iyo ni kumahotithia ona ko ndi matikuhona na ihenya ni mikuhotithia gu come into reality ati ni gukuago thiini wa muturire na mundu ni iguago na ingienda ringi kuhona ri fatie gwiko na njoke njaririe ona taru aya marathikana tuge ma pastors hakinyete handu ginya heko ndathite mathiko kurathikanirwo ni muthuri makoragwo mari atongoria kanitha tondu pastor yes ni marabatara tukindu tutaka support na supervision tumita thiini wa psychology tumita supervision niona ni njega ni thia counseling toto tondu tukuda ukuri yes. Ro kansura ko ni gas ithuere ni hari aria meguru tumekite kindu tutaka supervision ni matoka gutu supervise ni thia ona ni by the way ona wanyonere na maundu makwa ma muturire so I need support no ginya da deal da ta ku deal kana gu support ya ndo wagire no ginya nani fatare support toko eno watu kirere ushuma ndu munene wona dena nyama na thakame nderi ndi mundu wina emotions na meciria kuri kiundu wonaga kiundu kia ngua makiria na reke ngwire ona ni nginyaga haria rock bottom na ndirabatara support na reke na ndiwira na kindu kiria kitumite andu ingi manyarire ke thiini wa muturire ni denial ati wona thina uka deny na denial reke ngwire ni urona nginya irehete njuragano na wagia denial ndwimenyaga by the way ujielewi denial ni njuru muno yes wego othi githomaga ni utanoria kiuria kiuke ngidona yo nacio nyingi akauga hello my husband died in 2017 na vile doc amesema it's good to go back na and to check the bereaved siku anatoka kwa nyumba siku anaenda mbele ya watu cause wakimention their husband ile sadness inarudi even today though this year nasikia a bit active and
Kiburu kauga pole sana ngai wa mwathi na mbere na ukuhe hinya Morning Jenga my niece etirwo Friday na arena ciana ithatu karia kanini kena miaka 4 gatiranyita twike atia tugeretie gugatariria but hashiki nisaidie mtoto wangu nyanya yake alikufa na akapewa ruhusa na hakupewa ruhusa shule sijui nifanye nini akikuja big time so we arakuwa mwana ndahairwo rutha arauga ndoi egwikatia ona nie ndina thina ucio thutha wa gutigwo ni my dad ndimenyaga ni atia guthiaga na mbere ya na ni atia guthiaga na mbere na nyonaga owe hindi ciothe gutwira riu nyingi ndagitari from a point of view haria nyingi mundu aritigwo atio thaa ciothe urona tu mbica yang'ania kana ukaigwetana kana ukaigua kina hau na hotia Jenga Jenga ningi tutonye kuri makanitha tondu ngirwa maita maingi aria twaragiria ni andu mena wĩtĩkio mena denominations iria itiganite Jenga gutwikaga atiriri eke tu assume taru takanitha uria thomaga ni uri kindu gitagwo PCMF kwa muhiano na ngerekano kwanyu kanitha wa ICK arume metagwo ate ni wa kama ni kama okay Kenya Anglican Men Association ya tumia nao Mothers Union ndio mazgi nuga kora atiriri kana kanitha wa IC wa IPC ubishawe to ni women council Mother Council riu tukere kuri totongoria kana ashirika thini wa kanitha wakora Jenga ndegeta bishop akua mutumia wake akamukwo ni kanitha na njira nene kana wakora ringi mujama Jenga ni akua idagitiga mutumia waituka ona mutumia ucio gite ajama wenzake matingithiĩ kumurora tondu gutwika kae maragithambirie mutumia wa mujama mwenzetu wacho kwa kurate ningi ona gatagati-inĩ ga atumia ri mutumia ningi ate agatwika threat tamarona ta kumatunya arume ao ukakora ngwatanĩro nyambĩrĩrie kwa mukwo wakonta mutumia akambĩrĩrie gwĩtwo ni mutumia wa ndigwa ni muthuri wa ndigwa atina kiria kihatagiriria andu acio ni kwa mukwo ni kiungano kiria aturite enakio mwikaga ati hari maundu macio tuga ni ciungano ciothe yora muthuri wanyandikira anja nigua gatho ni muno Jenga ati akona ma kura na kwa mujama uria mwari murata wakwa ndi guthi kuithia nyina ng'ania tondu ngwirwo kwirwo ni ndirehio tatuga igotiko riu ugakora ati onao nundu wa society ndigakunjanjiri mutumia ucio agatigwo kuu wiki kana mundurume nake aikona watigwo atumia nao ni marakaira kuria ati mundu ona ina ona wa thuri mati kiundu kiutageria gututhereria thini wa society wa mbere ni ati gikuo ni kindu kihithe muno na ithuothe ona andu aria turi atungatiri na mabishofu gutiri mundu wahota gutariria uhoro wa gikuo exhaustively undu ngituma andu moigwe matuika satisfied na matikaigua kihari na riria gioka ithuothe ni kumontumona na rimwe ndi andu meciragia ati mathie kumutungatiri ni kumahe anja magakorona nake niwe murige muno makiria tondu nake no arakuirirwo na ni agerete maundu ma muthemba ucio no uhoro wa atumia aria matigagwo ni athuri ao na kihinda giki atumia aria matigitwo muno ni athuri ukira uria atumia athuri matigitwo ni atumia nitwagire na gap thĩinĩ wa society itu tondu ungirwa kuma unduire gitu atumia maadigwa ni mari na njira ya kurehabilitate thĩinĩ wa society kana ya establish into the family thĩinĩ wa society gutiakoragwo na gap ati mutumia ucio ni atigitwo undu ati ndari na identity yake o Christian ukiambiriria uyahudi-ini uguo noguo kwahanaga na no udirikane andu
Afarisai rĩmwe mathire makĩũria Jesu atĩrĩrĩ, mũthuri ũmwe nĩ akuire agĩtiga mũtumia wake, akĩinĩherĩtwo nĩ brother ũrĩa wamumĩte thutha. Ũcio nake agĩkua akĩinĩherĩtwo nĩ ũrĩa wamumĩte thutha. Agĩthiĩ ũguo nginya wa kana, moragia Jesu atĩrĩrĩ, twathiĩ igũrũ rĩ twatuĩka mũtumia wao. Twathiĩ heaven ya akorwo mũtumia. Ũguo moragia Jesu. Jesu athiĩ igũrũ. Twathiĩ igũrũ. Gũtirĩ kũhika kana kũhikania. Nĩ roho. Nĩ tũgakorwo tũrĩ na mĩĩrĩ mĩerũ ĩtakabatara kũhika kana ĩtakabatara kũhikania. Koguo Ayahudi onao nĩ marĩ na ũhoro wa kũrehabilitate mũtumia atigwo nĩ kĩ? Atigwo nĩ mũthuri wake. But modern Christianity ni ati mutumia atigwo ni muthuri wake aikari ari wiki akorwo ndekuhika, na depending na circumstances cia kuria hikite no age gukahika ringi tondu ni ahikite kundu na akaracirio na maundu mau mangi mothe magekwo na akagia ciana kuu. Koguo uhoro wake wa kuma mucii guku ahikite atuike ni akahika kundu kungi nena ciana ni gukorwo uri uhoro muritu muno muno. Na thĩinĩ wa society itu nĩ twambire tukinina completely uhoro wa wife inheritance. Koguo gutire hindi mutumia atigwo nĩ muthuri tukoragwo tukiimagine ati no atuike ati ni gutuika assisted nĩ mundu o wothe. Moka kanithari bukagia na uhoro ucio ukuigua ati ona mutungatĩri ndangĩenda kuona akĩingira kuu, agĩthiĩ kuu no mũhaka athiĩ na athuri a kanitha iganona mekĩre ũira ati maingĩrire kuu thaa cigana na maumire kuu thaa cigana na mariombe ngakora na mutumia ũmwe wa ngiro na gũtigatuĩke aingĩrire kuu arĩ wiki angĩoneka na thiĩ mũthenya tagathiĩ mbere no agũkĩte mbere kana uma thutha na nĩ ikaikarire kana oneke thĩinĩ wa ũtongoria wa kanitha nĩ arahe mutumia ũcio wa ndigwa opportunity muno kana nĩ araikara akĩmĩkaga reference kũrĩ mutumia ũcio. Mutungatĩri ũcio nĩ akuoneka igũrũ wa arĩa angĩ nĩ akuoneka nĩ araikara akĩmũheaga nyĩmbo-inĩ. Actually ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai ona Paulo he handũ akinyithia akauga atĩrĩrĩ, ona thĩinĩ wa leadership ya kanitha metererwo nginya makinyie mĩaka igana ũna hĩndĩ ĩrĩa aramenyeka rĩu ndarĩ mũndũ wa gwĩka atĩa wa kuma haha gĩthiaga harĩa hangĩ. Nĩ arĩkĩtie gũtua maciaro. Nĩ arĩkĩtie maũndũ mau mothe nginya feelings ciake nĩ ithirĩte rĩu ndarĩ